rucine rwa mothe twina ngatho nyingĩ Ngai kĩgongona gĩtheru tũkiuga nĩ wagĩrĩire tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai tũtiagĩrĩire mbere ya maitho maku Ngai tũtiagĩrĩire kĩgongona gĩtheru Ngai hĩndĩ nĩ tha na ũtugi waku ũtuonithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru amũkĩra ngumo na woci tondũ nĩ ciaku Ngai amũkĩra ũmũthingu kĩgongona gĩtheru Ngai tũiguĩre tha kĩgongona gĩtheru nĩgetha magongona marĩa tũkũruta metĩkĩrĩke nĩwe Ngai nĩgetha tũgĩkũrehera Mwathani magongona maitũ metĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Ngai nĩgũkorwo kĩgongona gĩtheru tũrĩ ehia tũtiĩtĩkĩrĩte Mwathani gũkorwo tũthiĩte na njĩra ciaku Ngai hĩndĩ tha ciaku cigatũkinyanĩria Ngai hĩndĩ tha ciaku cigatũtua matigari Ngai nĩ tũramenya nĩ kũrĩ aingĩ me mathibitarĩ-inĩ kĩgongona gĩtheru nĩ tũramenya nĩ kũrĩ mena mĩrimũ mĩthemba yothe Ngai angĩ nĩ makinyĩte Mwathani mũthia Ngai angĩ nĩ matumanĩirwo nĩ nduma makarekereria andũ ao Ngai tondũ wa kwaga nginya mbia cia kũrĩha bills Ngai twagwĩta kĩgongona gĩtheru warĩrĩria andũ aku Ngai thaithanĩrĩra ndungata ciaku Ngai nĩ kũrĩ na iheo nyingĩ ikomete kũrĩa Ngai Mwathani nĩ kũrĩ mũndũ ũragwĩta agakwĩra ũmũhe ihinda rĩngĩ rĩmwe Ngai nĩgetha kũgoce Mwathani ũrĩa atanagwĩkĩra Ngai nĩ kũrĩ ũngĩ ũragwĩta Mwathani kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai twagwĩta Mwathani ũririkane arĩa arwaru othe Ngai gũtiramakania nĩ kũ mũndũ arwarĩte Ngai we nĩwe wahonagia mĩrimũ ya moko Ngai we nĩwe wahonagia mĩrimũ ĩrĩa yarĩ magigi Ngai we nĩwe wahonagia mĩrimũ ĩrĩa yatũmaga andũ mateo makaigwo kũraihu Ngai ona ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩtĩte kĩgongona gĩtheru Ngai tũhonie ta bũrũri wa mũthingu Ngai tũhonie ta mũndũ kĩũmbe wa mũthingu Ngai nĩ tũkwĩhĩirie kĩgongona gĩtheru nĩ tũthiĩte na njĩra citũ Ngai nĩ twagĩte wĩhokeku thĩinĩ wa wĩra waku Ngai nĩ twagĩte Mwathani gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Ngai rũcinĩ wa ũmũthĩ nĩ tuoka tũkĩhera mehia Ngai nĩ twarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe Ngai tũtiagĩrĩire Mwathani Ngai tũtherie ngoro citũ Ngai tũguũrĩrie maũndũ marĩa mega ugĩte nĩ marĩa thiku Ngai nĩgetha tũtũrie ũthingu Ngai na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene Ngai ndagwĩta Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai thĩinĩ wa parish ĩno ya Thika taũni Ngai na mĩtĩria Mwathani irathimo ciaku Ngai nĩ tũingĩrĩte na mũromo ĩno Mwathani twĩna maũndũ mĩthemba mĩingĩ Ngai nĩ kũrĩ mokĩte Mwathani kũhorerio ngoro nĩ kũrĩ mokĩte Mwathani gũthaithanĩrĩra kĩgongona gĩaku nĩ ũndũ wa ũhonio Ngai nĩ kũrĩ mokĩte Mwathani nĩgetha mone umithio waku Ngai nĩ kũrĩ mokĩte nĩgetha makũgoce na mauge nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ kũrĩ angĩ mena ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩire Ngai twahoya Mwathani tũkiuma na mũromo ũyũ Ngai kĩgongona gĩaku gĩtũthaithanĩrĩre Ngai nĩ twahoya Mwathani tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai kĩgongona gĩaku Mwathani gĩthamake thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai twagwĩta igũrũ rĩa mawĩra maitũ Ngai twagwĩta igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ Ngai twagwĩta igũrũ Mwathani rĩa maũndũ mothe tũngĩka twĩ mũhuro ũyũ wa riũa Ngai hota rĩa kiugo gĩaku gĩtũririkanirie Ngai Mwathani maũndũ mothe tũgekaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai tũhoya kũrathimĩrwo Mwathani tũkiumagara no tũgĩcoka Ngai Mwathani nĩgetha tũkĩgoka nyũmba yaku Ngai tũgoka Mwathani tũrehete iheo irio tũrathimĩte nacio Ngai tũgoka Mwathani tũkuĩte irathimo citũ tũkiugaga nĩ wagĩrĩire Ngai tũgoka Mwathani twĩna ngatho nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ ndagwĩta Mwathani nĩ ũndũ wa atongoria kanitha ũyũ Ngai nĩ ndagwĩta nĩ ũndũ wa elders arĩa wamũrĩire wĩra ũyũ Ngai reke matungate Mwathani metĩkĩtie we nĩwe Ngai reke matungate Mwathani matekũng'otha Ngai
reke matikana kinya muthenya no mwe makeyuria mwathani uyu niguo wira wanjeteire Ngai maheage hinya Ngai maheage wihokeku Ngai maheage mwathani ona kunyiha Ngai ririkana family ciao Ngai kwana korwo hindi ke mwathani ne matigaga family magoka gugutungata Ngai hotoria mwathani ndungata ciaku ciana kuririkania Ngai kawega na kamwe mana gwikira mwathani ugikenio nio Ngai maririkanage no rugamagie family ciao Ngai maririkanage no rugamagie mawira mao Ngai magigatuita mwathani mehatikaini ukamaririkana Ngai magigatuika mwathani mena gikeno ukamaririkana Ngai ni undu wa ugoci wa ritwa riaku Ngai reke marugamie mwathani kigongona giaku uria ukienda Ngai reke marugamie mwathani wira waku uria ukienda kigongona githeru Ngai ririkana family ciao ririkana mawira mao Ngai ririkana na dikonsi Ngai mwathani maiguire tha no mahe mwathani kunyiha Ngai mahe gwitikirika mwathani mahe kwihotha Ngai thiini wa wira waku Ngai nitwagweta ni undu wa ikundi ciothe Ngai kuma kiria kinini gia churches skuru Ngai ogina iria nene Ngai twagweta tondu wi Ngai mutugi Ngai we niwe watwetire no gitwiga thiini wa ikundi cio Ngai no gitwamurania mwathani nigetha tugutungate na kuria turathimeire Ngai nitwakwira mwathani utuheage hinya Ngai tuheage kwihokeka Ngai tuheage gwitikirika mbere yaku Ngai tugigutungata mwathani tugagutungata na mana roho Ngai tugigutungata mwathani tugagutungata gatwitikitie we mwaki Ngai tugigutungata gatwenyihitie Ngai tugigutungata tugagwitaga mwathani twitikitie ni tugucokerio kuma na kuri we Ngai mwathani ugaga nyumba yaku ikoragwo ina kila kindu Ngai gutire kindu tungihoya mwathani utuime Ngai gutire mwathani umithio tungiaga twi nyumba-ini yaku Ngai nindagwita iguru mwathani ya muthuri wi giikaro giki Ngai nindagwita iguru ria mutumia wi giikaro giki Ngai nindagwita iguru ria mwana Ngai iguru ria muiritu iguru ria mwanake Ngai we urathimanaga Ngai turathime tondu wi Ngai mutugi nduroraga rika uroraga kiria mwathani twina kio ngoro-ini citu Ngai kio turathime riukia kuria gukuite Ngai arahura kuria mwathani tugandereire thiini wa wira waku Ngai nitugwitikitie mwathani gutiri undu utangihota gwika Ngai rathima ngoro citu mwathani ona igongona riria rikurutwo muthenya wa umuthi Ngai twagwita mwathani uthamake twagwita mwathani wathane Ngai twagwita mwathani wionanie Ngai tondu we niwe urauga mwathani nyumba-ini yaku wira ni muingi Ngai hindi aruti a wira ni anini Ngai tuhe mwathani gwitikirika mbere yaku Ngai tuhe mwathani gwitikirika mawira-ini maku Ngai reke tutigoke tu o tukiawa muthingu Ngai. But we call upon your Holy Spirit to guide us, Jehovah Jireh. Tusaidie kunyenyekea Mungu wetu. Tusaidie kukubalika mbele ya macho yako. Tusaidie Mungu wetu maana wewe unaweza. Nio tutuete matigari mwathani. Nio twamurete na akiikia wa muthingu Ngai. No gatua mwathani arutani thiini wa wira waku Ngai reke mwathani aria matakoe mwathani matuona makona wega waku Ngai reke mwathani ngoro citu cikorwo citheretio niwe Ngai na nigetha twahunjĩria andũ matikanorio cio niwe Ngai muhoyaga Ngai nitwagwĩta mwathani uthamake thiini wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nitwagwĩta mwathani uthamake thiini wa ngoro citu Ngai twagweta ni undu wa bururi witu wa muthingu tuhe thayu uria umanite na kuri we Ngai gutiramakania uria kuhana Ngai hindi we gutura uri Ngai gutiramakania ni iria ririku ritubuatite thutha but you remain to be God above all Jehovah Jireh twagweta mwathani uturirikane ta bururi ririkane ekonomi ya Kenya Ngai
Mwathani nĩ kũrĩ ndungata ciaku cigaikaro gĩkĩ Ngai ciragwĩta nĩ ũndũ wa mawĩra Ngai. Nĩ kũrĩ maragwĩta nĩgetha ũkĩrie biacara ciao Ngai. Ririkana kwĩhokeka kwa ngoro ciao Ngai. Ririkana kwĩhokeka kwa ngoro ciao Ngai. Nĩ kũrĩ maragwĩta nĩ ũndũ wa promotion. We call upon it, Jehovah Jireh, in the mighty name of Jesus. May they receive it this morning, Jehovah Jireh. Nĩ kũrĩ maragwĩta nĩ ũndũ wa mawĩra tondũ matirĩ. Twahoya mĩrango ĩyo ĩhingĩkĩte Ngai. Ũromĩhingũra tondũ wĩ Ngai mũigua-tha. Hathana thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku Ngai. Tũrũĩrĩre wa mũthingu Ngai. Kũrĩa Mwathani mũndũ erirĩirie gũthiĩ Ngai. Twĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai. Ũkomandaga maũndũ mothe Mwathani magekĩka kũringana na wega waku Ngai. May you open those doors, Jehovah Jireh. May you open those opportunities, Jehovah Jireh. Because we believe in your ways of doing things, Jehovah Jireh. You are a God of another chance. You are a God of our tomorrow. Rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũtikũnyamarĩka Ngai. Tũtigũthira Ngai. Ona mĩrimũ yoka tũtigũthira Ngai. Tũtigũkuo nĩ ihuhũkanio Ngai. Tondũ nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire kĩgongona gĩtheru. Thamaka thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Thamaka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai. Nĩ twetia thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai. Nĩ twetia ũrũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ Ngai. Twetia mũthingi ũrĩa ũthondeketwo nĩwe Ngai. Tuonie njĩra Ngai. Tuonie ũrĩa ũngĩenda Mwathani tũtũũre Ngai. Tuonie ũrĩa ũngĩenda Mwathani tũikaranie Ngai. Nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Rũgama na mĩciĩ Ngai. Rũgama na ciana Ngai. Rũgama na mũthuri Ngai. Rũgama na mũtumia Ngai. We call upon your unity, Jehovah Jireh. Twetia roho waku athamake Ngai. We reject the spirit of killing, Jehovah Jireh. Tumeikataa katika jina lako. Tumekataana na mauaji katika familia. Twaitisha neema yako ikatuongoza. Twaitisha ujumbe wako ukanena katika jamii. Twaitisha ujumbe wako ukanena katika familia. Hazitainukiana na mapanga. Hazitainukiana maana Baba umesimama nazo. Tukusaidie Mungu Baba, tusamehe. Mahali tumekuasi tusamehe kama jamii. Tusamehe kama familia. Maana wewe ndio mwanzilishi wa familia. Tũiguĩra tha kĩgongona gĩtheru. Nĩ twagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ngai. Tũgĩthaithana na kũrĩ we kĩgongona gĩtheru. Haria kiugo kĩmwe igũrũ rĩa bamĩrĩ. Haria kiugo kĩmwe Mwathani nĩgetha bamĩrĩ irũgame. We are not going to cry anymore. Because we believe in your ways of working, Jehovah Jireh. Na angĩkorwo nĩ mahinda ma mũico Ngai. Tũteithie gũikara ũrĩa ũkĩenda Ngai. Tũguũrĩrie maũndũ marĩa mega nĩgetha tũthiĩ na njĩra ciaku Ngai. Tũteithie kũnyihia kĩgongona gĩtheru Ngai. Tũteithie gũikara na njĩra cia ũthingu Ngai. Na nĩgetha tũgetĩkĩrĩkaga twĩ mbere yaku Ngai. Thengio kĩgongona gĩtheru tondũ nĩ ũraria kĩrathimo igũrũ rĩa o mũndũ wĩingĩrire na gĩikaro gĩkĩ Ngai. Thengio tondũ nĩ ũraria ũgoci waku Mwathani Ngai. Nĩ twagwĩta Mwathani warĩrio na ũrĩa ũkũheana kiugo Ngai. Agĩtũhe kiugo Ngai. Mwathani gĩkorwo gĩa gũtũrĩithia Ngai. Gĩkorwo gĩa kũgarũra ngoro citũ Ngai. Gĩkorwo gĩa kwarahũra kũrĩa Mwathani tũgondereire Ngai. Gĩkorwo Mwathani gĩa gũtũhe mwerekera Ngai. Nĩ gũkorwo wĩatũmagĩra andũ aku Ngai. Wĩhũthagĩra Mwathani arĩa wĩyũmbĩire. Na nĩgetha mathiĩ makahunjia ndũmĩrĩri. Reke tũtikaume Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ o ũguo tũhũ. Hĩndĩ tume Mwathani tuonete umithio waku Ngai. Thengio tondũ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua-tha. Nĩ twakũhoya na twauga nĩ wagĩrĩire. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Tũamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke. Ũrĩa wendete wĩkagwo guothe o ta ũrĩa wĩkagwo igũrũ. Mũthiĩ ciatũigana o tũheane mĩiya maitũ o ta ũrĩa na ndũgatũre magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ
God. Tũgwĩta Elder Esther na nĩgetha atũtongorie hau hangĩ ha kũhoera ciana. Bwana asifiwe. Ndani ya gospel. Watoto kujeni. Amaretwa ni Esther wa Kibara. Nihonokete kiroko kiega. Na hau nginyite ni ndimuone. Tulete watoto hata wale wameshikwa. Othe moke. Watoto na tuvae mask vizuri. Tufunike mapua na mdomo. Na tuangalie mbele. Ndio. Kanisa nitũrũgamei nigetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mungu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kinyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, kĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru mũgathorikwo, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, gũkuoherwo kwa mehia, gũkũriũka kwa mwĩrĩ, na muoyo ũtagathira. Amen. Ngai tũhoe. Watoto tunaomba, tufunge macho, tuache mchezo, tuombe. Hivyo tunaomba. Haya, Ngai tũhoe. Ngai witũ nĩtuoka mbere yaku o rĩngĩ, tũgĩgũcokeria ngatho na tũkĩambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩarĩkia kũhĩtũka, nĩma nĩtwakũigua Roho waku agĩcera gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twacokia ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku. Tũragũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ tondũ wa ciana ici ciĩ mbere itũ Mwathani, ciana ici ũtũhete ũgatũrathima nacio Jehova Ngai. Tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩũkoretwo ũrĩ hamwe nao Mwathani. Nĩũkoretwo ũmamenyereire Jehova. Nĩũkoretwo ũmagitĩrĩte mogwati maingĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na rĩu mahinda-inĩ maya Mwathani nĩmarehwo kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova. No toguo moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, nĩtũramarehe moko-inĩ maku Mwathani. Atĩ ciana ici ikiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ cikuma ciĩ ciana ndathime. Mekuma Mwathani marĩ ciana tofauti. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩũgũthiĩ na mbere na kũmarathima. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mbegũ ĩrĩa kũhandwo thĩinĩ wa ciana ici mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani mbegũ ĩyo ndĩkoma thĩinĩ wa ciana ici. Atĩ ciana ici Jehova Ngai nĩgũtũra ikũririkanaga, igũtĩaga na matuĩke a gũgũtũrĩra Jehova Ngai. Nĩtwakwambararia nĩ tondũ wa hau makinyĩtie Mwathani. Na nĩtũrahoya nĩ tondũ wa mũtũrĩre wao Mwathani. Ciana ici igĩikara mĩciĩ nĩtũrahoya ũtuĩke wa kũmamenyerera mogwati na mĩtino ĩrĩa mangĩcemania nayo rĩrĩa me mĩciĩ-inĩ Mwathani. Tũramarekereria moko-inĩ maku ona magĩthiĩ thukuru na magĩcoka, ona makiumagara na magĩthaka Mwathani. Ũnini-inĩ wao Jehova Ngai nĩtwamanengera kũrĩ we Jehova, ũtuĩke wa kũmamenyerera na njĩra ciaku. Twahoya ũgitĩri waku Mwathani, ũmagitĩre kũrĩ andũ arĩa matoĩ mangĩkorwo mena meciria moru igũrũ rĩao. Ũmagitĩre ona kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩmenya no matirĩ na meciria mega igũrũ rĩao. Jehova Ngai magitĩre,
magitĩre kũrĩ mũndũ wothe Mwathani mangĩcemania nake Jehova agerie kũmatwara na njĩra iria itagĩrĩire. Gitĩra meciria mao Mwathani, gitĩra ngoro ciao Jehova Ngai. Na rĩu tũkĩririkana ciana ici Mwathani, nĩtũraririkana ciana iria ingĩ ingĩkorwo hatĩka-inĩ Jehova, ciana iria ingĩ ikũndũ kũrĩ na mbara, ciana iria ingĩ rĩngĩ ciĩna aciari ao njera-inĩ, kana ciĩna mogwati mamang'etheire Mwathani. Nĩtũramaririkana, ũkĩrathima aya ririkana ciana icio Jehova Ngai. Nĩtũraririkana aciari a ciana ici Mwathani, magĩthiĩ na mbere na kũmarera na kũmonia njĩra ciaku Mwathani, tuĩka wa kũ-provide thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo Jehova Ngai. Ũheane thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩgetha ciana igĩkũra ikũre kũndũ kũrĩ na thayũ na kũndũ gũtarĩ na andũ mena ngoro cikwendete Jehova Ngai. Tũrarekereria arutani arĩa megũthiĩ kũmathomithia moko-inĩ maku Jehova Ngai. Ũgĩthiĩ na ciana ici Mwathani, tuĩka wa gũthiĩ na mbere na kũmongerera kiugo gĩaku Jehova Ngai, nĩgetha mathiĩ na mbere na kũruta ciana ici, nĩgetha ciana ici ikũre Mwathani igĩkũmenyaga makĩria o mũthenya o mũthenya. Na warutani acio Jehova Ngai Mwathani marathime, ririkana mĩciĩ yao Jehova Ngai, ririkana mawĩra mao Mwathani, magĩgũtungata Jehova, rĩrĩa magwĩta Jehova Ngai maririkanage. Nĩtwakĩmarekereria othe moko-inĩ maku, tũkĩmenyaga atĩ we wĩ Ngai na nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe nao. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ maya tũgwĩta kwaya maine na kwaya makĩinaga, arĩa mena skit, arĩa mena ithako rĩa ngerekano meharĩrĩrie nĩguo tũtigate mathaa. Immediately kwaya marĩkia, acio mena ithako rĩa ngerekano maingĩre. Wĩtĩkio wakwa woikaire gĩtĩna-inĩ kĩega, wĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wangwĩrĩire. Ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩniĩ akwĩrĩire. Ndirĩ nganja kana guoya, Jesũ nĩ mũkũri, ndĩmwĩhia ndathiĩ kũrĩ we, we ndangĩnyingata. Ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩniĩ akwĩrĩire. Ngoro yakwa ĩhokete kiugo kĩa ma kĩa Ngai, ũhonokio wĩ rĩĩtwa-inĩ na thakame yake. Ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩniĩ akwĩrĩire. Mũrigiti mũhonokia wa arĩa morĩte, aitire thakame yake nĩ ũndũ wakwa kĩũmbe. Ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ, gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩniĩ akwĩrĩire. Ndirĩ na ngarari ingĩ
nduhire wega kahinda gaka umuthi nĩ mũthenya wa Gilgal na tũkũhe na nĩgetha tuone skiti ĩyo menayo. Karibuni. Nyogosho. Hallelujah. Amen. Kamwĩria mabange nĩ tũgwĩka ithako rĩa ngerekano rĩa Girls Guild na nĩ ũhoro wa ũrĩa kana the process ĩrĩa mũirĩtu ageragĩra from the moment you get born again to a moment you're in guild nĩgetha Ngai atũrathime. Amen. Karibuni sana. Gotire kwa Ngai, gotire maithori, gotire. Igua ici ate gotire maithori kaĩ mũrĩ mwathie Gotire kwa Ngai. Nĩ ndakwĩra ũmũthĩ Kamau angorĩre ĩno nyuage ĩno o ĩrĩti ũmũthĩ ndiraigua ta itangĩmwarĩria rĩngĩ. ndũngĩgũrĩrwo ĩrĩ rĩrĩa ndagũrĩrwo ĩnana Ndigũgĩa. mũcoke mũinde atĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori atĩ kaĩ mwathire kuo Kai, na ngawe ũmũthĩ ndũnakunda kanyamũ ona tiga ũguo tatĩ ndeciria gũtigana na Kamau. Thiĩ we ĩno ndũngiuga ũguo ma nĩguo rĩu ngwanjia. ũguo nĩ wehia Mũkĩrĩ airĩtu ũhoro wanyu Mwega biũ. mũkwaje ndeigua mũkĩina ngota ũhoro wanyu Mwega. hai ũhoro wanyu nĩ ndakena ndeigua mũkĩina mwĩ haraihu na mũkwanagĩrĩra na mũkũinaga wega mũno ndenda kũmenya acio maraina na tamakane ndeigua nĩ mũraina wega mũno na hena handũ ingĩenda mũke mũinagĩre Kũ? nĩ ndĩrenda kũmũtwara handũ nyũmba ya Ngai Ha? nĩ wega gũikara kwa Jesũ mũinagie ũguo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũcio Jesũ nĩ ũmũĩ na Jesũ ena kĩrabu nĩkuo Jesũ akoragwo. njĩtagwo Grace ũhoro waku mũirĩtu njĩtagwo Grace Njĩtagwo Faith. na rĩu we nĩ weka wega mũno tondũ nĩ wetĩkĩra kũthikĩrĩria tamaka Jesũ no akũgarũrĩre mũtũrĩre agwĩke wega na nĩgetha acoke akũrũngarĩrie mĩtũrĩre yaku ya rũciũ ta irĩtu anini kana na nĩgetha ũthiĩ na mbere gwĩka atĩ gũthiĩ wega na wĩtĩkio na no wende kũneana mũtũrĩre waku he Jesũ No nyende. no wende reke tũhoe twĩtĩkia nĩ wega mwathi nĩ tondũ woyũ wamwamũrania na maũndũ mangĩ maorebi na maũndũ mothe mwathani mathĩ gwĩtĩkĩre kũmũhonokia na kũmwĩka wega thĩinĩ wa Yesu Kristo tondũ twacokia ngatho Ngai agwĩke wega karibu sana thĩinĩ wa kwa Ngai nĩ kwega na nĩ ngwenda gũgũtwara handũ nĩ wega nĩtũthiaga fellowship na tũgoka nyũmba ya Ngai o Sunday na nĩ kũrĩ fellowship ĩngĩ yũkagwo
na nĩ wega ũkage nĩguo nĩngwenda gũkwaribisha mũthenya wa Friday ugoka ngwatanĩro hwaĩ nĩguo na nĩ ngagũtwara. Karibu sana. Thank you so much. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We monene, we monene, we monene we wa magegania. We monene, we monene, we monene we wa magegania. Tuikare ithe. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo muno. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atuhe rĩa gũ-fellowship hamwe na ithuothe hamwe na nigetha tukananĩre ithuothe. Na rĩu nĩ ndĩrona nĩ ngwarika guild organizer na nĩ ndĩrona twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ akũmũkaribisha. Karibu. Tumukaribishe na makofi. Bwana asifiwe kanisa. Ngai nĩ mwega hingo ciothe nĩguo. Ngai nĩ atuĩkĩte wega na ngauga niĩ nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mona ndoka na mũgeni tũraciarirwo kahora kahora itiguo ngwatanĩro tũgoka na andũ tũkamera ũhoro wa Jesũ tũkamarehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩ ndĩracemanirie na mũirĩtu mararĩ atatũ erĩ no Ngai nĩ gũthiĩ na mbere tũkĩmaragĩra na hena ũmwe ũrahonokire mũthenya wa iyo na nĩ wega mũgeithie kana atĩa. Karibu sana. Thank you. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo njĩtagwo Faith. Niĩ nĩ niĩ ndoka kanitha ũyũ wanyu mũthenya wa ũmũthĩ tha gũcemania na Grace. Ngorire ndiranyuaga njohi no aratuĩka wa kũhoera ndĩragarũrũka na ndĩretĩkĩra Mwathani. Na rĩu ndakena nĩ kũngaribisha gũkũ kwanyu. Bwana asifiwe. Eti Ngai mwega na noguo tũramura nĩ agĩthiĩ agĩtaga andũ acio angĩ tũkĩhunjagia ũhoro wa Jesũ. God bless you. Amen. Kanitha nĩ yarĩka tũcemanie Sunday iyo ĩngĩ na nĩ ngwenda kũmũririkania twĩna kĩamũrano service ĩno ĩngĩ ya Sunday nĩyo ya kĩamũrano kĩa guild na kuoguo nĩ wega tũke na arĩa mararũmĩrĩra nĩ tũgakorwo na kĩohano. Ngai amwĩke wega. Mary Wajiko. Uramenya? Nĩ niĩ Faith. Niĩ kaĩ mũtaranyona. Niĩ ndahonokire. Ndahonokire na ngĩtiga maũndũ maya mothe ma njohi. Tondũ ndonire atĩ gũtirĩ kĩrĩa ndĩra-gain kwa Ngai no kuo kwĩna maũndũ marĩa mothe ingĩrirĩria ma bata. No nĩ inyuĩ ingĩenda atĩrĩrĩ mũnũmĩrĩre mũhonoke. Ĩni. Ngai akũmwĩka wega. Ona thaa ici ngũthiaga fellowship okorwo no mũbuate no tũthiĩ okorwo nĩ mũkwenda. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ũmũthĩ ti mũthenya mwega. Mũthenya wa gĩkeno, mũthenya wa gũcangiria nĩ gũkorwo twĩna kĩamũrano kĩa ngirũndi kĩa airĩtu a ngirũndi na nĩ mũthenya wa gũkena mũno. Etiguo. Na rĩu rĩ
nĩ tũgũgwĩta mũtongoria witũ wa rwĩmbo atũinithie nĩgetha guild organizer oke nĩgetha kĩgomano gĩthiĩ na mbere githĩ tiguo. Haya nĩ tũrũgamei na igũrũ na rwĩmbo rũmwe tu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wagegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We monene, we monene we wa magegania. We monene, we monene, we monene we wa magegania. Thengio ituikare ithe. Haya rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gwĩta guild organizer witũ nĩgetha tũtwarithia hau hangĩ. Karibu sana. Tũmũkaribishei. Karibu. Bwana asifiwe kanisa. Ora ndimwiraga o muthenya Ngai nathi agituikaga wega niguo. Umuthi ni muthenya munene wa kiamurano na Ngai ni mwega twina muiritu. Bwana asifiwe. Na kwoguo ni guoya kahinda gaka gitambaya giki nigetha tukineane kwi mutungatiri ciamuro ni tondu wa wira uria cirutagwo nigetha tuthi hau hangi. Karibu sana mchungaji. Muhurire iruhe kanitha. Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩngĩ kanitha Ngai atũhe na nĩ mũthenya wa kĩamũrano na kamũiria rĩu tũkĩamũre airĩtu arĩa twĩnao. Reke tũhoere itambaya iria twĩnacio tũciamũre Ngai. Nĩ twamũrania itambaya ici kuma itambaya iria ingĩ. Reke arĩa mekwĩoha itambaya ici Mwathani matuĩke a gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega na Ngai. Gĩtambaya gĩkĩ gĩtigatuĩke tu no mathaga no gĩtuĩke gĩa gũkũrutĩra wĩra makũrutĩre wĩra nginya rĩrĩa ũkameta. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Rĩu rĩ ngwenda ũtũthomere list ya airĩtu arĩa wĩnao kana mũirĩtu ũrĩa wĩnake. Yes. Mwathani agocwo kanitha. Amen. List ya mwaka ũyũ twina mũirĩtu ũmwe ũretwo Faith Mwĩhaki. Karibu sana. Tũmũhũrĩre iruhe nĩ tondũ wa Mwathani. Tũcoke tũrũgame tũine nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa wĩ mbere itũ. Karibu sana. Amen. Rĩu Faith egũkorwo akĩohwo gĩtambaya tondũ rĩu nĩ atuĩkire wa kũhonoka agĩkĩrwo gĩa follower rĩu agĩkorwo agĩkĩrwo gĩkĩ kĩngĩ. Ngai ũrĩ mwega, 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 Ngai ũrĩ mwega. Tuoka gũkwĩra nĩ wega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twacokia ngatho Mwathani witũ, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra nĩ wega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ hotani, nĩ hotani, nĩ hotani, nĩ hotani, nĩ hotani wa Mesia, nĩ hotani. Na ithe mũtiona mũirĩtu ũcio nĩ athakara. Amen. Na ithe mũtiona mũirĩtu ũcio nĩ athakara kanitha. Ĩni. Na rĩu rĩ nĩ kũgoca tũkũgoca Ngai na tũkũhoya o toguo Faith aingĩra guild Ngai atũhe kĩ airĩtu angĩ nĩgetha kanitha wa Ngai ũthiĩ na mbere na kĩ na kũgĩa hinya. Na ithe tiguo. Ĩni. Nĩkĩ ũrenda? Ũrenda kũhonoka? Amen. Nĩ tũkũgoca Ngai. Aha. Oh, na Ngai ahonokirie airĩtu aingĩ ũmũthĩ. Na rĩu rekei tũhoe nĩ ũndũ wa inyuĩ. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ aya wahonokia mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya ũmatũrie wega-inĩ waku, ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo no tũme matũre wega-inĩ waku mĩaka ĩtarĩ mũthia. Amen. Amen. Ende tũtiagoca Ngai nĩ ũndũ acio mahonoka. Amen. Tũgũkũgoca we Jesũ, Jesũ tũrũmeka Ngai. Jesũ thakame yaku ĩtheragia mehia.
ndakũgogosha Mwathani. Airĩtu arĩa mwĩ kũu na no mũigue mwerirĩria kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa guild kana wĩna mwĩto wa kũingĩra gĩkundi kĩa guild, nĩ tũrakũnyita ũgeni gĩkundi-inĩ gĩkĩ. You come together, we serve the Lord. And before we sit down, we want to invite every lady, young girl, we hau tũke tũinĩre Ngai rwĩmbo hamwe. All girls, whether you are a guild girl or you're not a guild girl. Na tukamuririkania mutikainoke. In the afternoon we have girls seminar, all girls talk alone and we space ourselves. All girls, kanitha mutike mahorere roho. We see the way we have many girls, appreciate them as they come. Let us keep on encouraging them, keep on appreciating them. Amen and amen. Ira turare na seminar and we had more than 45 girls. And today you see we have many beautiful girls. Sindio? Toko ina rwĩmbo mawĩko maku Ngai na no mũtũinithie. Amen. Mawĩko maku Ngai nĩ magenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ.
we uretigĩra angĩkorwo wĩ hau wĩ mũirĩtu na nĩ ũretigĩra. Na ageni twĩna ageni reke tũmahũrĩre rũhĩ, rekei tũhũre rũhĩ rwega. Hena ũngĩ ya na matũtongoria no ageni aitũ kwaya, reke tũnyite ageni tũgeni. Shukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Twashukuru Mungu kwa wageni wetu waliotutembelea. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Bwana wabariki, Bwana wainue na awatendee mema. Thank you muno ageni aitũ nĩ twakena na nĩ tũratuĩka na challenge tuonona ũrĩa ũratũtongoreria gĩthomo nĩ mũgeni. Next time tũgakorwo na witũ mũirĩtu wa guild. Thank you nĩ ũndũ ona wa gũtũtongoria wega na nĩ ũndũ wa you are just one of us and we feel good about that. Nĩ waheo gakandi, he gakandi waheo nĩ tũngĩũria wĩiyũrie kũringana na gakandi kau ũrĩa karoria sana rĩtwa rĩaku na namba ya thimũ, na hĩndĩ ya mũhothi wĩikie gakandi kau harĩa tũrahothera he mũndũ ũgũgwĩta na nĩgetha tũmenyane nawe makĩria. Nĩ matangatho ma ũmũthĩ kuma parish ĩrĩa na parish kwĩna ĩrĩa twĩtaga Neden week kana kiumia kĩa mission week ya 2021 tugakorwo nayo kuma mweri 6 nginya mweri 12 wa September na tugakorwo kũrĩa P.C.E.A Kĩanjaũ. Indoor teachings kana morutani marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ gũkũ gwitũ na nĩ kuma mweri 7 nginya mweri 10 wa September, na morutani macio makanjĩrĩria thaa 11 nginya thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na feeding program mũthenya wa Juma mweri 11 kũrĩa P.C.E.A Kĩanjaũ, na nĩgetha feeding program ĩno ĩgoka yagĩrĩire nĩ tũrorio tũrute mbeca citũ, nguo, irio, anything, kĩndũ gĩothe ũngĩruta nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ũgatuĩka wa kwagĩrĩra nĩ ũrorio na gĩtĩo no ũheane, no ũrehe gũkũ kanitha-inĩ, he mũndũ ũkwamũkĩra kĩrĩa gĩothe ũngĩona he mũndũ ũkamũkĩra. No ongorwo nĩ mbeca no ũhũthĩre pay bill itũ 829280 o ĩrĩa tũhũthagĩra, no hau ha account wandĩke mission na nĩ gũkwagĩrĩra. Still kuma parish nĩ tũkwanĩrĩra gĩthurano gĩa atongoria kanitha. Nĩ tũkinyĩte ihinda rĩngĩ rĩa gĩthurano kanitha-inĩ witũ wa Presbyterian, na gũkũ gwitũ nĩ twandĩkĩirwo marũa nĩ our session clerk Elder Nancy Wawerũ, na akoiga ithurano igakorwo ihana toũ. Mweri gĩthurano kĩa deacons gĩgakorwo on or before mweri 12 wa September. Congregational groups na committee nĩ mweri 18 on or before mweri 18 wa September. Parish groups na committee elections
igakorwo on or before mweri 3 wa Oktoba. LCC igakorwo on or before mweri 10 wa Oktoba. Session igakorwo kuo mweri on or before mweri 16 wa Oktoba. Seminar, commissioning seminar, igakorwo kuo mweri 30 wa Oktoba, na seminar igakorwo kanitha-inĩ witũ wa high level. Commissioning of leaders, kana leaders ya gũtonyio wĩra, igakorwo gũkũ TTC mweri 31 wa 10. Then handing over igakorwo on or before mweri 15 wa December 2021. Nĩ tũraririkanio atĩ mĩaka ĩtatũ ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra ta mũtongoria, na nĩyo it's not negotiable, kũringana na practice and procedure. No kĩama gĩa session gĩngĩheana rũtha wa mũndũ no akĩrute wĩra. Then all people to elect and to be elected must be full members a P.C.E.A. No nginya ũkorwo full member wa P.C.E.A. Thika Town Parish. Then arĩa magathurwo treasurer nĩ wega makorwo mena basic accounting kana bookkeeping knowledge, na report ciothe, annual reports, cikorwo ciharĩrĩirio on or before the commissioning seminar. Now atongoria, they will be handing over those reports, na cikorwo tũngĩhũthĩra namba 0715 754573 0715 754573, na kĩrĩa ũngĩona ona mahoya tũhoere family ĩyo. Then kuma Chania district, he gĩkuũ kĩa John Njerũ wa Matu. Ũyũ nĩ ithe wa Paul Jerry Njerũ, na nĩ father-in-law wa Francis Kamau wa Njiko ya Chania, na mathiko magakorwo mũthenya wa 4 mweri 2 September kũrĩa Runyenjes Embu. Mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Moshale mũthenya ũcio wa 4 thaa 1 ya kĩroko. Tũmahoere na tũmateithĩrĩrie o ũrĩa Ngai witũ angĩtũhotithia. Thengiũ nĩ gũthikĩrĩria. Mũhũrĩre rũhĩ rwega, nĩ atũtangathĩra wega, magwĩka twĩke na makũhoera tũhoere, na Ngai nĩ egũtũrathima. Kahinda-inĩ gaka tũkwĩta Elder Joyce, na nĩgetha tũtongorie na kũrutĩra Ngai, gũtungatĩra Ngai na indo citũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joyce wa Mũkundi. Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ tũrakena nĩ ũtungata wa airĩtu a guild. Mwathani agocwo mũno. Nĩ makwĩna minji guild organizer ciarĩ ndĩgithĩ nduona gĩtambaya nĩ kĩreohwo, nĩ moĩ kuoha ona mũtungatĩri no ahoera itambaya. Mwathani agocwo. Iheo icio ciothe nĩ igũthiĩ itheremetio. Rĩu nĩ mahinda ma kuoya mũhothi, na nĩ ngũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ maikĩtie mbere, nĩ ũikĩtie vengi na namba ĩyo, kana wĩna kĩo mũthĩ marũgame, na nĩgetha tũhoere gĩcunjĩ gĩa 10. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kana mũndũ ũikĩtie kiumia gĩkĩ arũgame, na nĩgetha tũhoere ũndũ ũcio. Nao deacons moke, na nĩgetha moe ikabu ici macige harĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũigwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ kũhotha. Deacons, ũkai deacons, mũthiĩ na mbere kũiga indo ici. Kwĩna deacons gĩthomo-inĩ gĩkĩ?
muige ikabu icio nigetha andu mathi na mbere na kuruta tukihoera gicunji gia 10. Twarikia kuhoera gicunji gia 10 ugurara gikabu kiria ki hakuhi nawe, urore gikabu kiria ki hakuhi nawe na nigetha uikie ho uria urahotha na namba citu. Pay bill niyo 82 92 80 na niyo ya kwandika pay bill handu uinuke nayo nogo ni thimu ina nigetha ungienda kuruta ona wi mucii ni ukuruta na nigetha ndukahitanie. Na riu ni nguria tuhoe ni undu wa acio mena gicunji gia 10. Akai tuhoe ni twakugatha Ngai na twakugathiriria ni tondu wi Ngai hamwe na ithui. Ni wega Mwathani ni gutwika wega muthenya wa umuthi ona gutwe kindu tungiuka nakio nyumba-ini yaku Ngai ni turagucokeria ngatho. Na riu Mwathani ni undu waya mamenyete ati ni kuri umithio wa kurutaga gicunji gia 10 kia indo iria watuhe Ngai ni twagucokeria ngatho. Itikira kumarathima, itikira kumehereria memenyi na witikire kumahingurira mirango ya iguru ni tondu wi Ngai na ni wikaga uria kiugo giaku kiugite. Ngai wa muoyo ona ithuothe ikaraga ugitwiguuragiria nigetha tumenye bata wa kuruta gicunji gia 10 kia indo iria ciothe watuhe ni tondu icio ni ciaku, tutigatuike a gugutunyaga na nigetha nawe watucuthiriria wi iguru ugakena na ugaturathima. Tuteithie kuruta ngoro citu na nigetha Mwathani ituike nacio igongona ri muoyo uria gukugocithia. Ni twagucokeria ngatho na twakugatha ni tondu twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani witu, amen. Andu aria mena gicunji gia 10 ni marehe ithanduku-ini. Iri ndirio ithanduku ria gicunji gia 10. Mundu arehe gicunji giakio hau aikie hau ithanduku-ini na wa andu acio angi turehe muhothi witu. Karibuni. Twasema asanti kwa Mungu Baba, twasema asanti ciumite uthukumi-ini wao magetha-ini ma migunda na kuria guothe Ngai witu mahuraga biashara twi hamwe ithuothe Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa gutuhe kindu gia guka nyumba-ini yaku tondu kiugo yaku ni gituririkanagia tutigokage moko matheri nyumba-ini yaku. Ngai ni wega ni undu ni tuhete cia kuruta na waria matari twaguthaitha umaririkane aria othe marakaya ni undu wa mawira mao marathime
arĩa mena thĩna wa mawĩra ma kwandĩkwo mwathani mahe, andũ anini mena certificates na matirĩ marona wĩra, Jehova cemania na mabataro mao. Ngai witũ indo ici twacihoerwo citherie no ciamũranie na iria ingĩ twatigwo nacio irute wĩra waku Ngai wa gũtheremia kiugo gĩaku, nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ, amen. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũmũtungatĩra na indo cianyu. Mahinda maya tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo kuma Bible, na athomi nĩ megũtwĩra harĩa megũthoma. Mĩrĩ wa Njohi na Winnie Nyambura. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma rĩ kuma ibuku rĩa Johana 4 kũrutia 1 nginya 13. Johana 4 kũrutia 1 nginya 13. Ndaigua ta maratathi makira, ngũhoya tũtwarane. Rĩrĩa Mwathani akĩmenyire atĩ Afarisai nĩ maiguĩte atĩ Jesũ nĩ aragĩa arutwo aingĩ kwĩ Johana, ona akamabatithia. No ti Jesũ we mwene wabatithanagia, nĩ arutwo ake. Hĩndĩ ĩyo akiuma Judea agĩcoka rĩngĩ Galili. Na no Pcea atuĩkanie bũrũri wa Samaria. Agĩgĩkinya itũũra rĩa Samaria rĩtagwo Sukaru, rĩrĩa rĩ gũkuhĩ na gĩthaka kĩa Jakubu aheire mũriũ Jusufu. No na nĩkuo gĩthima rĩrĩa kĩa Jakubu. Nake Jesũ agĩikara thĩ gĩthima-inĩ kĩu, o ũguo atariĩ. Nĩ kũnoga nĩ gũthiĩ. Kwarĩ ta thaa 6, na mũtumia wa kũu Samaria agĩũka gũtaha maĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, he maĩ nyue, nĩ gũkorwo arutwo ake nĩ mathiĩte itũũra-inĩ thĩiniĩ kũgũra irio. Nake mũtumia ũcio wa Samaria, nake mũtumia wa kũu Samaria agĩũka gũtaha maĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, he maĩ nyue, nĩ gũkorwo arutwo ake nĩ mathiĩte itũũra-inĩ thĩiniĩ kũgũra irio. Nake mũtumia ũcio wa Samaria akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa tondũ wahoya maĩ ũkĩrĩ Mũyahudi na niĩ ndĩ mũtumia wa Samaria? Amu Ayahudi matitonyaine na andũ a Samaria. Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩrĩ kũmenya kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Ngai, nĩ ũkamenya ũyũ nũũ ũrakwĩra he maĩ nyue. Nĩ ũngĩamũhoya nake nĩ angĩakũhe maĩ me muoyo. Nake mũtumia akĩmwĩra, mũthuri ũyũ, we ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtaha nakĩo, narĩo irima nĩ iriku. Ũkĩrutĩte kũ maĩ macio me muoyo? Anga ũrĩ mũnene gwĩ ithe witũ Jakubu, ũrĩa watũheire irima rĩrĩ, na agĩtũũra anyuaga maĩ marĩa me muoyo, ona
ariũ ake na mahiũ make. Nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe ũnyuĩte maĩ maya nĩ arĩcoka kũnyota rĩngĩ. Njĩtagwo Mũthoni Mĩrĩ wa Wanjohi, na makĩria moguo niĩ na Kristo twĩ ndũgũ, na Ngai arathime ciugo cia mbuku yake theru, na ũrĩa rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgũthiĩ na mbere na ithoma ritũ rĩa kerĩ, chapter 4 from verse 16 to 26. Niĩ ngũmũthomera, marĩtwa nĩ Winnie Nyambura na ngũthoma honokete. Kamũhari ka 16. Nake Jesu, okay, ni 14. From 14 to 26, sorry. No rĩrĩ, mũndũ o wothe ũnyuĩte maĩ marĩa ngamũhe niĩ, ndarĩ hingo akanyota, ori. Maĩ marĩa ngamũhe niĩ magatuĩka gĩthima kĩa maĩ thĩinĩ wake, gĩa gũtherũkaga gĩkĩrehaga muoyo wa tene na tene. Mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, tahe maĩ macio, ndigage kũnyota, na ndigage gũka o gũkũ gũtaha. 16. Nake Jesu akĩmwĩra, thiĩ, ũgete mũthuriguo mũke nake. Mũtumia agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, ndirĩ na mũthuri wakwa. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ woiga wega, woiga ndũrĩ na mũthuri waku, amu wanagĩa na athuri aku 5, na ũrĩa mwĩnake rĩu ti mũthuriguo, ũguo ũrĩ kuuga ma. Nake mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, nĩ ndona we mũnabii. Rĩu-rĩ, maithe maitũ mahoyagĩra Ngai kĩrĩma gĩkĩ, na inyuĩ mugaga atĩ Jerusalemu nokuo andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩra. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, ĩtĩkia ũguo ngũkwĩra atĩrĩ, kwĩ hingo ĩroka mũtakahoyagĩra ithe witũ kĩrĩma gĩkĩ, kana o Jerusalemu. Inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ, ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ, amũrĩ, ũhonokio nĩ wa kuma kũrĩ Ayahudi. No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu, arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage nama, amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, nao nĩ arĩa mamũhoyaga, no mahoyage na roho na mahoyage nama. Nake mũtumia akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njũĩ Mesia nĩ agoka, ũrĩa wĩtagwo Kristo. We oka nĩ agatwĩra maũndũ mothe mega. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ngũkwarĩria nĩ niĩ ũcio. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa Ngai. Ngai arorĩrathima. Amen. Tũgũkĩra tũine rwĩmbo namba 342 mbuku-inĩ iria njerũ na iria ngũrũ 295.
kwaria na umwe witũ mwathani ndahoya ngoro ya gũkirĩrĩria ithe witũ mwathani ona ũtuĩke wa kũhingũra matũ maitũ mwathani nginya ma kĩroho nĩgetha tũkũigue na kiugo kĩrĩa tũkũigua Ngai gĩtuĩke mwathani gĩa kũguna ithuĩ na andũ arĩa mwathani tũgũthiĩ kwĩra thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Ithe witũ Ngai mwene hinya wothe ngĩcoka kwaria kiugo gĩaku reke wega waku mwathani ũnjigane wĩtĩkĩre mwathani kũhũthĩra kũringana na ũrĩa we ũbangĩte nĩ tondũ mwathani ndwaraga metha hatarĩ na rĩi twagũtĩa na twagũca rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo tũcokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndireterera equalize microphone no. Bwana asifiwe. Itagwo Wambui wa Mathenge na rĩa gĩthũngũ njĩtagwo Grace na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa akamenyerera na akanjĩka wega ngatĩĩa mwathani tondũ wa gũtũhe kanya gaka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai etĩkĩre gũtwarĩria mũndũ na rita rĩake nĩ tondũ gũtirĩ hingo mwathani ĩtaga andũ ake akĩmenyaga makaũra ũguo kana atĩ andũ a Ngai no nginya hena kaũndũ karĩa Jesũ arenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twathomerwo wega ithoma rĩu na no rĩo rĩthomirwo first service na no rĩo tũgũthiĩ na mbere harĩa tũkinyire na arĩa matũthomera wega na nĩ karũgano o mũndũ nĩ njũĩ na idea atĩ nĩ kwarĩ hingo ĩmwe Jesũ magĩtuĩka aumaga Judea agĩthiĩ Galilee na kuma Judea gũthiĩ Galilee nĩ harĩ na itũũra rĩa Samaria hau gatagatĩ no Ayahudi matiageraga Samaria nĩ tondũ Ayahudi moĩ nĩ ega kũna. Bwana asifiwe. Asamaria rĩu mationekanaga marĩ andũ ega matiarĩ andũ ega ta rĩu kũngĩkorwo ũgĩthiĩ Makongo na umĩte Nairobi wakinya Jomoko handũ ha gũka wĩingĩrĩte ũgere haha ya Gatitũ na ũrathiĩ Makongo ũthiĩ hakuhĩ ũkinye Delvin nĩ mona gacĩra kau hena njĩra reke njĩre andũ mamenye njĩra nyingĩ hena njĩra ĩthiaga ĩgathiĩ harĩa Del Monte ũkaingĩra Del Monte ũgathiĩ kumĩra kũ Makongo. Bwana asifiwe. Rĩu kwoguo gũthiĩ Galilee Ayahudi optaga mathiĩ ta andũ acio mathiaga Del Monte ndirauga nĩ ũru. Bwana asifiwe. Ndinauga nĩ ũru nĩguo no nĩ monaga handũ ha kũgerera Samaria kũrĩa gũtarĩ na andũ ega arĩa matarĩ pure Ayahudi handũ ha kũgerera itũũra rĩu matigakĩhakwo gĩko na matikaherere mwathani. Bwana asifiwe. Monaga kaba makagereyo magathiĩ Makongo. Bwana asifiwe. Rĩu kwoguo maumaga Judea magĩthiĩ Galilee makathiĩ microphone kidogo magathiĩ makakũhĩtũkĩra Samaria magathiĩ nginya Galilee. Bwana asifiwe. Asamaria marĩ andũ marĩ rũrĩrĩ rũtukanu Ayahudi na Asuriata gĩthũngũ gĩtaga Assyrians, right? Hingo ya tene hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi manyitĩtwo mĩgwate by the king of Babylon nĩ mathiĩte andũ manyitwo mĩgwate magĩthiĩ magĩceta makĩrehe Assyrians arĩa mokire gũcetwo Samaria makĩhikania na Ayahudi sawa sawa. Rĩu kwoguo hau nĩho tuonire rũrĩrĩ rwa Samaria, the Samaritans. Kwoguo nĩ marĩ na hint nĩ marĩ na thakame ya Ũyahudi ona waigua magĩteo nja. Ta rĩu ũngĩigua mũndũ wĩtagwo John Alwoch Kimani ũngiuga nĩ ũ? Bwana asifiwe. John Otieno Mwangi nĩ mũrona Samaritan mahana ũguo. Bwana asifiwe. Mixed race. Tuko pamoja. Rĩu ndĩrenda wĩcirie. Rĩu John Otieno Mwangi rĩ ũngiuga nĩ Mũgĩkũyũ kana ũngiuga ni from our brothers of the Lake region anega. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrakuhĩrĩria siasa. Bwana SK mwathani arogocwo. Nĩ tũrakuhĩrĩria siasa na rĩu nĩ hingo andũ ũkũigua makiuga makahĩtũka Thika town makagera Delview tondũ nĩ wenda gũthiĩ kũ. Mwathani arogocwo. Ngai ndatũiguĩre tha na no amwathani. Asamaria nĩ moĩ ũhoro wa Ngai wa Ayahudi. Biblia yugaga hĩndĩ ĩrĩa macemanirie na Jesũ manjia kwaria conversation
Mutumia uyu okire thaa thita gutaha mai. Atumia matahaga mai thaa cigana? No kamatahaga thaa thita? Wa mukundi. Atumia matahaga mai thaa thita. Kiroko tene. Mai matari maujuge. Mai me matheru. Kana atia? Kana hwaine biũ. Nĩ tondũ mũthenya thaa thita mũndũ ebise wĩra-inĩ wake. Thaa thita rĩu nĩũkorwo ũkĩrugĩra andũ ranji. Bwana asifiwe. Mũtumia ũyũ okaga thaa thita. Na ti kwenda mũno endete mũno gũka thaa thita. No nginya angĩokire thaa thita. Tondũ maũndũ marĩa marĩ mũtũrĩre-inĩ wake no nginya angĩokire thaa thita. Mũtumia ũcio akĩrĩ na athuri ene. Agĩikaraga ũguo akaiya mũthuri wa mũtumia ũmwe wa itũũra. Ndũĩ Biblia ĩrauga nĩ ahikaga, ĩtiguo? Mũndũ wĩna mũthuri, athuri atano, that means tita arĩa reke nyambe njarĩrie haha ita Bwana Ruben ndĩ haha thĩ. Andũ arĩa marũgamaga harĩa street-inĩ, I'm very sorry, no njĩtĩkĩre ihũthĩre karũgano tondũ ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Airĩtu kana atumia arĩa maikaraga street-inĩ arĩa mahũraga ũmaraya. Mathiaga wakorwo nĩ kũrĩkĩrio ndagĩka 30 ũkarĩkĩrio kana ũtukũ ũcio. Matikoragwo mamaiyĩte athuri a matukũ maingĩ kana atĩa? Nĩ gũka tiga mũrandora na nĩguo. Ũguo nĩguo gũthiaga. Bwana asifiwe. Magoka kahinda kanini wo karĩkĩrio ũkaumagara. No wa Samaria akĩrĩ mũhiũ ũyũ akĩoyaga magaikaikara nake. Mũndũ angĩgakinya kũmwĩta mũthuri nĩ mũndũ mũikarĩte kĩ? Nake. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ wĩikarĩte na athuri ta 5 rĩ, nduge o mũthuri agaikara nake akerwo nĩ ngũkũhikia agaikara mĩaka 2. More than 10 years. Is it true? 10 years. Tondũ ũngĩgacenjia athuri rĩ, nĩ ũgaikara na ũyũ ũkaigua ngati mwega ũkamũtiga. Ũkagĩra ũngĩ agakĩhikio rĩngĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Haija. Mũtinjĩke ũũ njĩtĩkie nĩ tũraigua kiugo kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ nyendaga kũhunjia ndĩ haha ũguo nĩgetha rĩu tũgakĩiguana nĩguo. Koguo angĩgakinya handũ atĩ nĩ agũikara na mũthuri amakinya athuri 5 rĩ, ndũmenye nĩ hakuhĩ mĩaka 15. Ũndũ-inĩ ũrĩkũ? Ũndũ-inĩ ũcio. Koguo ũcio ona akĩrĩ mũhũrani ti arĩa aharĩ ũguo. Na koguo mũtumia ta ũcio ndangĩahotire gũthiĩ atĩ akaumagara kĩroko nĩ tondũ no arĩthi gũkoma ũguo nĩ angĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. No arĩkoma ũguo nĩ atumia arĩa aiyĩte athuri tondũ ũrona mũthuri ũcio athamaga ta mĩaka 3. Nĩ mwakĩona? Koguo acemania na atumia arĩa angĩ kĩroko no arĩkoma ũguo. Na rĩu koguo nĩkĩo athiaga thaa thita. Agagĩkũra maĩ maujugĩku, maĩ mathũkanu biũ. Na mũthenya ũcio ũkĩte thaa thita ona nĩ agĩtigĩte ũngĩ nyũmba. Agĩũka thaa thita. Bwana asifiwe. Atigĩte mũthuri wa mũtumia ũngĩ nyũmba gwake. Oka thaa thita Jesu hau akĩnyua maĩ. Biblia ĩkauga Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkĩhe maĩ ma kũnyua. Mũtumia ũndũ wa mbere ambire kũrigwo atĩrĩrĩ, Mũyahudi etĩkĩra kũnjarĩria atĩa? Na nĩ wakĩmenya Ayahudi nĩo makĩgeraga ya Delview. Nĩ mwakĩmĩona? Bwana asifiwe. Ayahudi nĩo mathiũrũrũkaga Samaria magathiĩ tondũ mena bata wa Galili, magathiũrũrũka makagera kũraihu nĩgetha mathiĩ Galili. Bwana asifiwe. No Jesu ndarorire those traditions nĩ tondũ Jesu oĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa guothe niĩ thiaga ona ndagera haha, I am the one with the power to transform people. Bwana asifiwe. Tũrĩ gũkũ thĩ no ti kuga no nginya tũthi na ũndũ wa ũthĩ nĩgetha Ngai amenyekane. Mwathani arogocwo. We do not have to compromise the standards of God nĩgetha andũ mamenye Ngai. No. Ona twĩ gũkũ thĩ kwĩna waganu, Ngai arĩ ona matigari makũrũgama mauge Jesu nĩ Mwathani. Matigari mekũrũgama mauge Jesu ndarenda mehia. Kwĩna maũndũ no nginya tũtige nĩgetha tuone Jesu. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũkinye mũciĩ wa matu-inĩ, kwĩna matigari Ngai akũ-ensure mahonoke, matũrie wĩtĩkio, matũrie ũhonokio, mathiĩ o yuthi, mathiĩ matuĩke athuri na atumia, mone tũcũkũrũ na mone Jesu harĩa ha kũriũka. Bwana asifiwe. Ngai ena matigari.
na ti aria makuhonoka macoke magwe muthenya uria wa gukua me haria gwo gitanda-ini nirio mutungatiri na enda arethwo na evangelist moke. Bwana asifiwe. Ngai ena uhoti wa guturugamia ni tondu ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Twakinya hau he Jesu makianjia conversation. Mutumia ucio Jesu akira mutumia ucio atiriri, korwo wamenya no uraria nake no akuhe mai utigage kunyota. He mutumia akiona nima ona ni nyuite maujugeku muno uyu niwe mwe. Mwathani arogocwo. Ndui ni amenyete kwaria na athuri kwa conversation ndari na a lot of problems kwaria na athuri aca. Akirutera toko agitie gwika mathabu akimwira mai macio muthuri uyu ri ni mariku no uhe mai macio. Jesu akimwira ni mai maria me muoyo. Jeremiah 17:13 Biblia yugaga atiriri ati Ngai niwe githima kia mai maria me muoyo. So aragia uhoro wa wenu. Bwana asifiwe. Na ndiramwira uhoro wa Samaria ni mari na Uyahudi kwogo ni moyo uhoro wa nginya uhoro wa Mesia guka ni moyo uhoro ucio. Tondu tariu kwina andu moka nyumba-ini ya Ngai na ti ahonoku no tikuga ati mati uhoro wa Jesu ni maui. Bwana asifiwe. Kwina andu moka nyumba ya Ngai ni moyo uhoro ucio no uhoro ucio nduri thiini wao no ni maui. Mutumia wa Samaria ona wakorwo ndoi muno uhoro wa Ngai no ni aui ati thiini wa Ayahudi ni kurioka Masia. Na udumwe mutumia ucio akira Jesu atiriri urenda gutua niwe munene gukira baba witu Jakubu. You know, Jakubu niwe Israel itiguo na niwe ithe wa Ayahudi na nikio ari na ground ya kuga githima kiari kiao tondu ndamwira Asamaria ni mai na thakame ya Ayahudi. Uhoro wa githima giki kia Jakubu, if you read the book of Genesis 33 ni aragia uhoro ucio. Genesis chapter 33 ikaria uhoro wa hindi ria Jakubu aumire kwa riria oragira aumire kwa Laban agithi gucemania na Esau kuria athire agithi guceto athi gucemania na Esau kuria acatori niho agurire na akienja githima. Bwana asifiwe. Kwogo kiu ni githima kiria mutumia ucio moka gutaha mai. Tuko pamoja. Nikimaugaga it is the well of Jacob. Ni tondu ni moyo kuma tene Jakubu uria wari ithe wao kiu nikio githima kiria ambire kwenja or when he settled in Canaan rita ria mbere. So kiu githima nikio mari na riu kwoguo hindi ria makinyire hau mutumia ucio makianjia gutwaranaga na Jesu. Jesu no aramuthikiriria no aramugeji. Bwana asifiwe. Na Jesu akiona uyu muthuri ni mwega haiko no akiheage mai ndui gitahagira uria ungi maujugeku no akiona agagithukia maundu no riu nioka ungi angimuhe mai me akimwira ni ndirenda macio akimwira korwo ni wamenya mai maria nie ndinamo ni ma muoyo. Mutumia ucio akiona ngo uyu ni mwega. Jesu akimwira atiriri na nigetha nguhe mai maya memo ndirenda uthii uke na muthuri waku. Bwana asifiwe. Mutumia uria akiuga o rimwe bas ukae wi munabii wakimenya. Mutumia ucio akira Jesu ona ndiri na muthuri. Mwathani agocwo no akimenya ni atigite muthuri ungi nyumba. Ta imagine mutumia we na muthuri acoke guku atwire ndari na muthuri. We mutirona ni aratuhenia no ni atigite omwe ku akiuga na nie ndire na nima tondu ono ucio akiri wene. Jesu akira mutumia ucio ni weka wega tondu wari horo wa ma ni manduri nake tondu ono uria we wi nake nyumba ni wene. Hau niho mutumia ucio anjirie kumaka ati Jesu arona nginya tumaundu turia ndihithiire ku na kuria uguo. Bwana asifiwe. No mitwarire ya Samaria Ayahudi matikaraga kuo koguo akiriguo kai muthuri uyu ari munabii magitereta ngoguo agikinya handu akiona riu nie ni ngumbura biu ni manini ndirenda kugarurirwo. Bwana asifiwe. Na kuma hau mutumia ucio ria acemanirie na Jesu akiheo undu ungi mweru atoi akinyotorwo note ngina kumenya mwathani no undu ungi agithi akihunjagia agithi akianagirira. Mutumia wari wakoragwo na thoni muno wari na giconoko kinene muno tagged on her
agithie nja wa matura akihunjagia uhoro wa Jesu. Bwana asifiwe. Jesu hindi ria wacemania nake kana wina thoni cihana atia maundu maria makurigiceirie mena thoni nene agaruragira mundu agagutua muira. Bwana asifiwe. Agagutua muira. Na wega wa gutuika muira ni atiri ta riu tungiikara haha tuigue opposite hakiugwo mbu gutiri umwe witu wagirwo ndu guthi kurugama kameme-ini uge ni muira no ngauma ho nduma ho itiguo wewe guku buya twika kwa neighbor na haha uguo aria me hau niho makuheana kiria gieka atia niki kwina mbu kana atia itiguo tondu mundu wi kanitha-ini thaa ici haha hena mburi mungianjia kuga kiria kiratuma ku iti ucio iti mucene iti maheni itiguo ndungiaria uhoro wa wira na turaria uhoro wa brotini ungi na nduriho riu kwa akristiano kwina akristiano mari uhoro wa Jesu no tiake tiakuo Ngai aratwita tutuike aira hindi ria mutumia ucio acemanirie na Jesu Ngai akimugarurira muturire wake hau niho anjirie gutwika from a husband snatcher to an evangelist. Bwana asifiwe. Ngai ndarenda indo iria thondeke kubiyo nigetha cihunjie Jesu. Ngai arenda indo icio cironekana ta ciina magigi, indo icio ciina maundu, indo icio ciina maundu oke acithambie nacio citikire guthambio. Mwathani arogocwo. Korwo mutumia ucio ndetikire mahitia make ma waganu angiagituririe uguo na andu aingi a Samaria matingiahonokire matingiamenyire Jesu ni tondu thutha wa uguo Biblia yugaga Jesu agikara ku thiku ingi igiri andu acio makimenya uhoro wa Jesu. Ngai arotuteithia we na nie andeithie ndikwenda kuheana wira if I am not in the sin. Bwana asifiwe. Tutikwaria ciakwa Jesu wako tutire kuo ni maheni. Bwana asifiwe. Ndungiaria ciakwa Jesu wakorwo nduri kuo no nginya ukorwo kuo nigetha waria ciao cia Mwathani na mundu agiragwo ukaingira in the sin nigetha warie uhoro wa icio ciekuo. Bwana asifiwe. Ni muone gaskit airetu mau mahuguo matigucikagira goko guo no maingira in the sin. It was very easy guthikugira andu acio angi. Bwana asifiwe. Ngai ni aguteithie nie nani ati kiria turahunjia mwaka uyu as the guild ni ati turenda gutwika aira a Mwathani na gutire mundu utwikaga muira akire naguo. Asa muira ni kwaria aragia angi makamenya gutire kuga nie ndi muhonoku ngoro. Asa ndigire na kihonoko. Asa nie ndi muhonoku na njiri andu acio ngihoro wake wa Jesu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Uhonokio no thamaki ukire witu na ciana citu kana atia itiguo. Yes, for everybody. Kwa utigitwika ati uhonokio ni personal. It is not personal. It's only faith that is very personal. No nere maciaro. Mwathani arogocwo. As we become witnesses hena maundu ingienda twarie na tumenye ati undu wa mbere ati Jesu is the living word. Jesus is the living word. Jesu niwe kiugo kiria kia guturia andu muoyo na wetikira Jesu kiugo ki muoyo ni kiri maciaro. Kiugo ki muoyo ni kiri effect. Hindi ria twetikira Jesu kiugo ki muoyo the living word ni kiri effect. Bwana asifiwe. Na mai maria me muoyo matheruka no nginya marehe life. Mwathani arogocwo. Undu wa kiri ni atiriri the gospel ni andu othe. Kiugo kia Ngai ni kia andu othe ti kia andu fulani. Uhonokio kana utungata wa Mwathani ti wa andu fulani ni wa andu othe. Everybody has been called. Ayahudi mendaga gutua a Samaria tiao na they were not worth kumenya wega wa Ngai. No Jesu aigire itura riu nigetha mamenye onao they were partakers of the blessing of God. Tamaka no nginya tumenye uhonokio ti wa andu fulani. Gutire mwihia mono utangihota kuigua kiugo kia Ngai. Nobody tutakiriega. Bwana asifiwe. Nietha tuiguireirwo ni Ngai akuiguireire tha we ukahonoka ugakurwo ni Mwathani ukuiguireire tha. Bwana asifiwe. Tiate ndari mwega
ndiarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha. Yes. Atĩ nĩ Jesu ũratũthondeka, agatũkora kũu, agatũrehe, agatũthondeka tũgetha tũhote kwaria ũhoro wake, nĩ tondũ tũraria from experience, a one man experience ũhoro wake. Wagatatũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Jesu oka akora mũtumia ũyũ, amwĩrire atĩrĩrĩ, maĩ marĩa ngũkũhe ti gũkweheria ma gũkwehereria nyota ya kũnyua maĩ, no nginya arĩũka agathima kau, no maĩ marĩa niĩ ngũkũhe ũgũtiga nyota ya maũndũ ma gũkũ thĩ. Jesus did not come to take away the challenges of life, but he came, okire atuhotithie ni tondu wa maĩ me muoyo to counter attack kana kuhandle challenges cia muturire. Andu eri matari wira, umwe no acagure ku compromise one wira kana mwetikire gwetera mwathani amuhe. Bwana asifiwe. The challenges both of eri matiri mawira, but you can choose. Bwana asifiwe. Jesu akimwira maĩ, nyota ya kunywa maĩ o ukagithima na uri ukaga, no nie ndagucenjia. Mutumia ucio ni akiokire atigana na athuri acio, maĩ ni angiatahire kiroko akanywa maria me fresh. Bwana asifiwe. Handu ha kunywa maria maujugiku. Mwathani arogocwo. May God help us ati tumenye Jesu ti ati gukara atuwehereria maundu maria me in the world. Kiria areka ni gutuhe uhoti wa kumenya uria tuguikara ona twi guku. Mwathani agocwo. Number 4, ati sharing the gospel will not always have immediate results. Uhoro wa kiugo kia Ngai waheana ti kuga ati muthenya ucio ni ukuona maciaro. Jesu ni akorwo na a conversation. Bwana asifiwe. Agikara hau nigetha aiguithie mutumia ucio. Ndĩreciria mutumia ucio agikana muthuri uria wari nyumba ri no angonete kachi ingi hau uguo. Bwana asifiwe. Niguo ndĩreciragia no angonete kachi na nikio tarĩngĩ akanirie ũrĩa. But rĩrĩa Jesu amũigire in a conversation kana kwaranĩria, agĩthi akĩmũhingũkaga meciria, akĩhingũraga meciria mutumia ũcio atĩ we thĩna waku no mehia, thĩna waku no gũtiga waganu, thĩna waku nĩ kwaga kũmenya na gũtaũkwo ũhoro wa Ngai wa Jakubu ũyũ ũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe. Agĩtuĩka very patient. Tamakari mũno tũgũkorwo very patient na nginya andũ arĩa mũrona makĩgũaga kanitha-inĩ. Very patient. Ndũkahoere mũndũ mũthenya ũmwe akahonoka agacoka ũkagwa ũgaikia moko. Nĩ ahonoke uthi na mbere na kũmũhoera na gũkorwo very patient. Ũkĩmwĩra ũhoro wa Ngai nĩgetha agakũra. Bwana asifiwe. Ũkamũhunjĩria ũmũthĩ agagũikia igũrũ. Airĩtu nĩ mũkenyo nĩ ũrĩa manjĩkire haha ũguo. Njũkĩte kũmahunjĩria na nĩo makũinaga. Ũhoro wa kiugo matigwenda gũkĩigua. No mũthenya ũmwe wa mũthenya matianyitirwo nĩ kiugo. The same thing. Tamaka kwĩna andũ ũgũtũra ũhunjagĩria. Ũmũthĩ ũkamũhe kiugo akwĩra wĩtĩkia ũcio nĩkĩo ũgwĩkĩire. Bwana asifiwe. Ndũkanoge. Ũkahoya. O ũrĩa ũrahoya ũkaigua rĩu na mũndũ rĩu nĩ atuĩka wa bangi. Aranyuaga thigara rĩu nĩ ongerera bangi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Aranyuaga bangi ũkaigua rĩu ona nĩ ongerera. Njohi aranyuaga 2 aranyua 4. No akaigua madamu okugaga 4 citiramũigania. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. But the more you get patient with God, be patient na andũ a Ngai. Ona ithuĩ Ngai nĩ gũtũkirĩrĩria tũkiragĩrĩria. Bwana asifiwe. Onawe kuma mũthenya ũrĩa wahonokire, maita marĩa wanamũcambithia na ũhonokio ũcio nĩ maingĩ. No Jesu agakirĩrĩria nĩkĩo tarĩ aracoka nĩgetha ndũkahĩe. Nginya wĩrire. Tamaka kwĩna andũ tũgũkorwo very patient with them nĩgetha makona muoyo. And as you continue kũmahoera na kwĩhoka atĩ Ngai no arĩmagarũra. Bwana asifiwe. The book of Proverbs yugaga atĩrĩrĩ, that patience wins a king. Gũkirĩrĩria, it wins the heart of a king. Koguo kwĩna handũ ũrĩkirĩrĩria ũkaigua nginya nĩ ũgũtiga maũndũ mamwe. Ũkaigua na mũciĩ ũcio ta ũngĩũtiga. Bwana asifiwe.
no ndiramuhoya muikare uhoti wa guikara, being patient. Ni tondu Ngai no ariuka ti muri ang'uru. Jesus was very patient. Arutwo a Jesu magikora Jesu no araria na mutumia uria, arutwo makihituka matiahitukire. Yes, but Jesus was very patient. Ginya mutumia ucio haria ahonokire, ona Jesu ona thiaga gari agitigana na thabari ya gari igecerwo thiku igiri kana atia, still waiting ati mutumia ucio ni akumenya Jesu. Na hindi iria amenyire Jesu, mutumia ucio akihunjirie Samaria ng'ima ikimenya horo wa Jesu. You need to be patient. Tondu andu amwe muonaga magistruggle na mehia, magistruggle makiguaga, amwe Ngai amahuthagira for great ministry na maundu manene thiini wa uthamaki wa Ngai, ona mena mehia na magigi maingi muno. God is very patient. Andi hindi iria mahonokia mahunjaga matari na itheru. Bwana asifiwe. Andu mahunjaga matari na itheru kuria Ngai amarutete ona matingienda undu ungi. Itutire gutire undu ungi turenda. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ngocage Jesu hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ turenda ithui ta kuikara kwa Mwathani. Bwana asifiwe. Tuthi na mbere na gweterera. I am number 5. Jesus addresses and exposes sin. Jesu hĩndĩ ĩrĩa aracemania na ithui, ona rĩu akĩaria nawe na akĩaria nani, Jesu ndahũraga shortcut. Jesu ni arorete akimenya mutumia uyu thina wake wari wa haria uguo. Adultery. Bwana asifiwe. Na hau niho amuhutirie bini o haria akoragwo na wonje, haria hatumaga akaga kunywa mai maria fresh, haria hatumaga akamenwo. Bwana asifiwe. Haria hatumaga andu makamutwira cira, area o haria hatumaga agwe akaget disqualified. Hau niho Jesu addressire that sin iyo. Onawe Jesu ni arakwariria, wahota gukorwo hena rihia uramenya, hau niho Jesu, hau niho aconcentrateaga. Bwana asifiwe. That area igakorwo maybe ni juko, hau niho arakwira. Bwana asifiwe. Agakwira kuya, hau niho Jesu addressaga. Bwana asifiwe. Because when he address aka expose for you to either repent or you stay. Bwana asifiwe. Kwa Jesu ona maundu maria mehithe-ini muno ni amenyaga. Mutumia ucio na akiuga ndari muthuri, Jesu ni amenyaga onena wene. Bwana asifiwe. Tukauga ni mane tuwe Mwathani na ni tumuhoyaga, no ni aramenya kuria uthiaga kuhoya. Bwana asifiwe. Iyo no kihoyaga Ngai ni ma no Jesu ni aramenya hena handu hena gatithio, na hau niho arenda kudiri naho. Mwathani arogocwo. Mutumia uyu ari mundu woy uhoro wa witikio, ndari mundu onawe. Everybody, every Christian, Ngai ena kaundu angenda gukwira. There is an area Ngai arenda uhando, hau niho atonyaga ka. Na hindi ria mutumia ucio amenyire, akiuga atiriri, na ni tondu wa kumenya that area na agitikira ati ni ma ona uria ndi nake ti wakwa, hau niho aumbũrire, niho Jesu amuhoneirie kumbũra mehia. Ati ukamenya nie ni nduraga o uguo na ndire ndahonoka, ni nduraga kanitha-ini ndi mwega, no nie ndoka kumbũrĩra Jesu ni ndirenda andekere. Bwana asifiwe. Hau niho honio wa mutumia ucio wari. Mwathani arogocwo. Gitio kia mutumia ucio ari o hau muthenya wa kumbũra. Onawe utahonokete o uri ohana, Jesu aragwetera muthenya uria ukumbũra. Ni aturaga agakwira handu haria no akwiraga waririkana, ona ukinaga kana ugikaga maundu maria mothe ureka, agakuririkania arenda kumbũra. Jesu no agaruragira mundu maundu. Bwana asifiwe. Ukanjia riu kuheana wira. Amen. Waumbũra ukanjia kuheana wira wa uhonokio wa Mwathani. Kwina andu metagwo akututendereza, andu acio a ngwataniro, na ni ega
ega muno nĩ maheanaga ũhoro ũcio, andũ acio nĩ ega muno. Rĩndĩ cũcũ witũ wa ngwatanĩro na nĩ maumbũraga ũhoro wa Jesu nginya kũrĩa Jesu amarutire. Bwana asifiwe. And most of us, if we can be truthful, andũ aingĩ arĩa Ngai aiguĩrĩire tha mũno nginya ũtungata-inĩ, they are products of andũ a ngwatanĩro. Kana atĩa? Maybe our parents, our grandparents. Nĩ tondũ andũ acio nĩ matwĩkire magĩtua itua niĩ ndĩrenda kumbũra Mwathani, ndigetwo maũndũ njikare kwa Mwathani. Bwana asifiwe. And we have the fruits of them. Ngai arotũteithia niĩ nawe, Ngai atũteithie nĩ tondũ no arĩtuĩka maũndũ mega. Number 6. Agĩthi o hingo ĩrĩa maragia akĩanjia kũmwĩra ũhoro wa kũhoya. Jesu akĩmwĩra inyuĩ mugaga ũhoro wa kũhoya irĩma-inĩ. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũtumia Mũsamaria, ti ũhoro wa kũhoya kĩrĩma-inĩ kana oha, gũtirĩ handũ ũtangĩhoera. Mwathani arogocwo. Wanjia kumbũra and when na hĩndĩ ĩrĩa wanjia gũtwarana na Mwathani gũtirĩ handũ ũtangĩmũhoera igue. Mwathani arogocwo. The location of worship does not determine whether you are Christian. Tamaka no twĩtanio na ndini. No twĩtanio na ndini nyingĩ mũno. No yo ti okuga wĩ Mũkristiano. Wakorwo ndũrĩ waumbũra Jesu, ndũrĩ wakwa Mwathani. No wĩtanio na gĩkundi. No wakorwo ndũrĩ wakwa Mwathani, ikundi cigagĩtigwo gũkũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Jesus is concerned of the worship at a personal level. Hatarĩ gũthiĩ harĩa ihoero. Atĩ ndĩkũũrio kuo niĩ ndĩ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Mũndũ atuĩkaga mũira tondũ nĩ tondũ wa gwĩtanio na handũ. Atuĩkaga mũira ona ekũrĩa nja. Mwathani arogocwo. Worship is beyond the place. Na Jesu akĩmwĩra hena handũ harakinya Ngai aretha arĩa marĩ mũhoyaga na mana roho na ti atĩ nĩ tondũ wa kũndũ. Tũtirĩ Jerusalemu ithuĩ. No twĩna ũira atĩ nĩ twĩtaga Mwathani nago kana atĩa? Twĩtaga Mwathani twĩ Africa na tũkamuona. Tũgeta Ngai wa Israeli na tũtarĩ Israel na Ngai agũka kana atĩa? Yes. It is not the location but the attitude of your heart. Attitude ya ngoro yaku, it is what will make us worshipers of true God. Ya gatandatũ nĩ atĩ andũ amwe have heard about Jesus but they need to know him. Kwĩna kũigua Mwathani na nĩ kũrĩ kũmũmenya. Jesu akĩra mũtumia ũcio, inyuĩ mũthathaiyaga kĩrĩa mũtoĩ, no ithuĩ nĩ tũĩ. There is knowing Jesus, kũmũmenya na kũmũigua na nĩ kũrĩ kũwĩkaga maũndũ marĩa me ma gwake. Tamaka no ũmenye Mwathani no kaga gwĩka maũndũ ma Jesu. Ndũngĩhota kumbũra wakorwo ndũngĩhota gwĩka maũndũ ma Jesu. Na nĩ Mwathani ũtũteithagia. Gĩthima gĩtũraga spring, you know a spring nĩ kuga atĩ gĩthima ĩgĩtherũkaga maĩ. Ĩtigwo gĩtherũkaga mangĩ magoka andũ magataha mangĩ magoka. Nĩ muonaga ũguo? Gĩthima I mean maĩ makauma na thĩ andũ magataha gĩkauma mangĩ. Nĩguo? Kwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa woka kwa Mwathani ukahũthĩra the grace of God. No ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũhũthĩra the grace of God kamũira ũnyihanyihĩirwo ũkongererwo. Bwana asifiwe. Gĩthima. Na nĩ ndĩrenda Mwathani andeithie atĩ niĩ ndĩrenda gũtuĩka gĩthima kĩrĩa kĩthererũkaga thĩinĩ wakwa. It is continuous. Ũrĩa tũrathiĩ tũgĩikara kwa Mwathani tũgatherũkaga maũndũ maingĩ. Ũrĩa ikara kwa Mwathani ũkamenya maũndũ mangĩ merũ. Bwana asifiwe. Ũrĩa ikara kwa Mwathani ũkĩmũhunjagia aingĩ makamenya Jesu. Ũrĩa ikara kwa Mwathani ũkĩhoyaga Ngai ageka maũndũ manene. As we spring up, we spring the things of our God. Ya mũico nĩ atĩrĩrĩ. Atĩ Jesus transformed people from the sinful ways to become noble vessels in his kingdom. Atĩ Mwathani Jesu wacemania nake agũtuaga kĩndũ kĩega gũkĩra ũrĩa uma. Wacemania na Mwathani no nginya arĩkũgarũra. Mũtumia ũcio warĩ na marĩtwa maingĩ etagwo nĩ andũ, wakomongagwo kaingĩ, andũ magĩthiĩ kumwarĩria mamwaragĩria maũndũ moru,
Andũ mamwĩciria makamwĩciria maũndũ moru. No mũthenya ũrĩa agarurirwo nĩ Jesu, akĩanjia ũndũ mwerũ, agĩtuĩka evangelist. Itũũra igima in one day. History ya mĩaka, ndamũtarĩra mĩaka almost 10, 15, nĩtiguo? A wasted judged life. Wasted judged life. Ĩrĩa ikaraga na athuri, rĩu nĩ acio atandatũ. You know? Mwathani arogocwo. In one day, 2 days, agĩtuĩka evangelist wa itũũra igima. It does not matter. Wĩikarĩte kwa ngoma maita maigana. Kahinda kaigana atĩa. No Jesu wacemania na Jesu harĩa wacemania nake. Arambaga that history. Akanjia ũndũ mwerũ, agakũhe kiugo kĩerũ, agakũhe rĩtwa rĩerũ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe. Ngai ndatũteithie, onani andeithie. Atĩ kũngĩkorwo kwĩna a history that is bad, Ngai nĩagarũranagia. He brings a new history and a new beginning. Ndĩraimagine kuma hau mũthuri ũrĩa ndĩrakĩciria nĩ akiumagarire agĩcoka gwake, agĩthiĩ na mbere gũgĩaka gwake. Bwana asifiwe. Maũndũ mamwe no nginya tũtige mũtharaba-inĩ nĩgetha twanjie. It does not matter how many years you have even stayed in church. Gũtirĩ depend. No mũthenya waku wa kũgarũrũka, ũguo noguo Jesu endaga. Mũthenya waku we wa kũgarũrũka, Ngai atuĩke wega. Mwathani agocwo. Ngai ndakĩmũrathime. Na tũkiumagara tũririkane tũrĩra Jesu, ndũgakue ngoro. Thiĩ na mbere na kũheana ũhoro wa wĩra wa Mwathani. Thiĩ na mbere na kũhunjia, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ Jesu atarahũthĩra. Hena mũtumia wetagwo Rahabu. Ndakĩrĩ mũtumia akĩrĩ mũirĩtu na ndarĩ mwega onake, ndarĩ straight. Bwana asifiwe. You know, God has a way athondekaga andũ arĩa matahana straight. Nĩ ndĩramwĩra ũguo. Rahabu ndarĩ mũirĩtu mwega. Aca, ndarĩ mwega. No Ngai akĩona ũyũ nawe ũngĩhota kũhitha andũ akwa. Rĩu nĩ amenyerete kũhithaga andũ. Ũcio nawe ũngĩahithire Caleb na Joshua to accomplish the purpose of God, right? Na hĩndĩ ĩrĩa Biblia yugaga Rahabu nake, hĩndĩ ĩrĩa ahonokirio mũtũrĩre wake, nĩ Joshua and Caleb hau noho agarũrũkĩire. And you know, in Hebrews 11, Rahab etagwo a woman of faith. Na Rahab nĩ originally ya Jesu. Along the line of Boaz, Rahab hau. Bwana asifiwe. Tũrai ũrĩa Mwathani ekaga. Gũtiramakania. Gũtirĩ mũndũ Jesu atangĩgarũrĩra. An encounter with Jesus ĩcenjagia maũndũ maingĩ mũno. It does not matter kĩrĩa kana thĩ ĩkwanangĩte, ĩgakwanangĩra maũndũ maingĩ. No kwĩna Jesu ũragarũrania. Kwĩna Jesu ũracenjia marĩtwa. Kwĩna Jesu ũracenjia lifestyle. Kwĩna Jesu ũratũma andũ magatiga njohi. Kwĩna Jesu ũratiga andũ arĩa maraigua ta mangĩgwa magatiga kũgwa makarũgama nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Si Mungu ambariki na amwende na amwĩke wega. Amen. Hena rwĩmbo rũthiaga atĩrĩrĩ. Weniwe maeme moyo unyotore ngoro yakwa, we mũgate wa gũtũra ũkĩonie ngoro yakwa. Ngai atũteithie maĩ ma muoyo matherũke thĩinĩ witũ. Tũthiĩ twarie ũhoro wa Jesu, tumbũre Jesu na twĩre ingĩ nĩgetha Ngai onekane. Let us pray. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na we wĩkaga maũndũ mega na manene. We ũtũgarũragĩra maũndũ, ũgatũcenjeria marĩtwa. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa Ngai nĩ tondũ wa kwaria na ngoro citũ. Jesu tũgakena nĩ tondũ wa wega waku na wendo waku ũcio ũtuoyaga hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩega, ũgatũthondeka na nĩgetha Mwathani ũtũhũthĩre. Ithe Mwene Hinya Wothe nĩ tũkwenda kũhoera ũmwe witũ Ngai, ũtuĩke Ngai wa gũtũma tũtuĩke andũ aira mangĩheana ũhoro waku nĩ tondũ we nĩ ũgũkorwo tũgarũrĩ na ũgatuĩka maũndũ mega. Tũrahoya Mwathani we ũgarũranagia marĩtwa Ngai, kũngĩtuĩka Mwathani kwĩna ũmwe witũ Mwathani rĩtwa rĩake Ngai rĩkoretwo na maũndũ ma magigi,
ona mwathani matangihota mwathani kana mena giconoko turahoya Ngai mwene hinya wothe umugarurire mwathani maritwa macio umuhonokie no mwike wega ni tondu wa tha ciaku na riu ithe witu mwathani tugagutia ni tondu wa uria twikite nginya ni tondu wa kwaria na ithwe kuma hindi ya twajire wothe thiri wa gikaro giki tukahoya Ngai tuone wihokeku waku tukahoya gutwarana nawe Ngai na nitukwenda gucokia ngatho ni tondu wa aria matuhire kanya gaka mwathani gaguka thini wa fellowship ino tukahoya mwathani that this is going to become a beginning, that oh God, this altar is going to defend the ministry of the ladies, oh God. Ngai kigogona mwathani giki watuhe kanya ga gukiambararia turahoya mwathani that this is the beginning, ati mwathani ndukanage mwathani ndungata ciaku Ngai cirioka gugutungata thiini wa nyumba ino wira waku Ngai mwathani urarehe revival thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo urarehe ugurio Ngai thiini wa airetu na anake mwathani thiini wa nyumba yaku Ngai ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku na wona weka uguo Ngai ngumona ugoci ni gugucoka twagutia Ngai na twanenehia ritwa riaku tugicoka kumagara Ngai itikira guturathima no twike wega na wona weka uguo Ngai ngumona ugoci ni cigucoka turathime wirathima wa moko maitu ona witikio witu mwathani tuhithe witikire gutwana na ithino rathime andu a nyumba citu no makinyirie wega waku thini wa ritwa Yesu Kristo tondocokia ngatho amen. God bless you na Ngai amwike wega na amurathime amen. Na ngicoka guikara thi no wega kuri hena mundu ngienda kuheana muturire wake he Jesu wi hau no wende kuhonoka wiguite kiugo but it is good to transform ti wega guka kuigua kiugo igacoka gigathii uguo nini nyendete every time I preach get altar call ni tondu wahota ko that is the only chance people have. Bwana asifiwe. Ugo maybe you want to give your life to Jesus na tondu gutire Ngai amwike wega na amurathime na tuthi na mbere na kuona mwathani ndimwe njitagwo Grace na ni thomaga kuria high level. God bless you. Tumuhurire ruhi rwega. Ngai akurathime Grace wa njokia kundu kunene muno tondu ndaririkana uhoro wa baba witu turi anini tugikura baba oka kuhunjirio ni elders muthenya umwe we ahunjagirio we agakira agetikia we agakira peacefully muthenya umwe akimoria mutindaga mukinjira honoke kaidebo na nä ndoririe mbo nä kä na nä guo cåcå anjärire mbo nä peak ya kä rurumo ndurumo-inä å guo itä kaga maä harä a peak harä a igå rå hetagwo mbo so arigagwo må ratinda må kä njunjä ria honoke kaä ndä mbo kaä må rona kandigä tie hanini kå gwa. Bwana asifiwe. Na baba atå raga na that arrogance na anyaraire kä honoko gä themba kä u tondå na fellowship ä ngä okire gwitå nä ndirikanaga nä agiragia må no fellowship gå na nä acokire agä tä kä ra akiuga nä sawa mokage no matigacokenie kå hunjä ria honoke na hä ndä ĩmwe fellowship ä gä å ka gwitå baba akä gwatia thigara å guo andå mokaga magetanä rä ra makinye ithä må tikä arangagia mweterere acio angä makinye nä guo mwanjie o makä arangia å guo we baba akä gwatia thigara na akä anjia kå nyua na tondu mami nä etigä te muno nä angia mwarä iria camå rå hä akä arä ria sister yake ä rä a aiguä te må no sister ya baba na sister ya baba ä gä thiä kä må heherera rä rä athire akä inamä rä ra akä må heherera nake baba na nä kå hehererwo ahehererwo nä gå cautia cautire akiuga gå kå nä gwakwa nä o mangorire gå kå koguo må ndå å raigua ndarä comfortable na thigara yakwa aume ndarä kia kå nyua kä atä a acoke na uguo niguo twakũrĩte tũkĩonaga baba anyaraire kĩhonoko na mũthenya ũmwe kũrĩ mweri 3 May 2018 oro rĩu 2018 nĩ ndirikanaga kwarĩ mũthenya wa youth day na kwarĩ na get together mũciĩ 6th May 2018 it was on a Sunday na kwarĩ mũthenya wa youth na hĩndĩ ĩyo ndarĩ parish ndarĩ chairperson wa parish thĩinĩ wa parish itũ na ngĩmera niĩ get together ndĩrĩũka hwaĩ-inĩ
tondu it's a youth day, I have to be there, na ndĩrĩũka hwaĩ-inĩ after kĩrĩa, na twarĩkia tũgĩrĩkia ũhoro wa that youth day, gwitũ nĩ gatũndũ twambatagĩra bara ya Kimbo, tũkĩambata na bara ya Kimbo, he nduthi ciateng'eraga ciarĩcaga kũu, cia racing matuthi maya manene, tũgĩcemania na nduthi ndĩ ngari-inĩ, ũhetwo lift twambatĩte mũciĩ twĩ ngari-inĩ, tũgĩcemania na nduthi tũkĩgũthana head on collision. Bwana asifiwe. Nduthi icio ndiĩ kana nĩ mũĩ speed ĩrĩa thiaga nacio, ĩkĩhũra kona ũguo tondũ nĩ gũcindana macindanaga, nĩ practice-aga bara-inĩ ĩyo tondũ ĩ kona nyingĩ ũguo mamĩendete mũno, tũkĩgũthana head on collision. Ngari ĩrĩa twarĩ nayo yahũrirwo nĩ nduthi, mũndũ wa nduthi agĩikio ta mita 100 kuma hau, ngari ĩkĩhũrwo ĩgĩthira piũ. Bwana asifiwe. Andũ nĩ magĩũkire my witness, arĩa mokaga na matatũ makarũgama makerorera, mũndũ wa nduthi akuire on the spot, na niĩ ndagũthirwo kĩongo na kũgũrũ gwakwa gũkiunĩka maita merĩ, but nĩ twoirwo na tũgĩtwarwo thibitarĩ. Rĩu aya-rĩ my witness-rĩ nĩ makinyirie ũhoro mũciĩ, tondũ nĩ makĩonire nĩ niĩ nĩ ndagũthwo nyuma ngari-inĩ, makinyirie ũhoro gĩcagi, Triza nĩ agĩa na accident na nĩ hakua mũndũ ũmwe. So na arĩa ndiĩ kana ũhoro ũngĩkinyio nĩ andũ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa gatano nĩ akinyagio ũrĩa gũtarĩ, tondũ nĩ hatuĩkire nĩ harĩ ũmwe ũkuire-rĩ, tondũ arĩa mokire-rĩ makorire thakame ihũrĩte hau ngari-inĩ na gĩtĩ kĩrĩa ndaikarĩte tondũ ndakĩrĩ co-driver gĩathire, ngari mwena ũcio wahũrĩtwo gathira. So ũrĩa ũkinyĩirie ũhoro wa gatano aiga atĩa, kwagĩa na accident na tondũ nĩ gũkuire mũndũ ũmwe, ona akorwo nĩwe wone ngari ĩyo-rĩ ndũngĩ-expectire nĩ mũndũ ũngĩ ũkoretwo ĩkĩte atĩa, athiĩte koguo nĩ Triza. Na nginya Facebook yakwa, account kĩrĩa Facebook timeline-inĩ yakwa ĩgaikio gone too soon Triza, sijui kĩ, magĩkinyĩrwo ũhoro. Na niĩ-rĩ twagĩa accident ndagũthwo ũguo-ĩ nĩ ndanyitire thimũ na mũndũ ũmwe wa mbere ndahũrĩire arĩ patron wakwa wa youth wa Kasarani Central, etagwo Elder John Kinuthia. Pauline, you know him. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra niĩ twagĩa na accident bara ya Kimbo na nĩ ndagũthwo kĩongo na ndĩra bleed mũno. Nayo thimũ ngĩka atĩ ngĩcoka ngĩrigwo, ndiĩ kana nĩ ũndũ wa kũ-bleed kana kĩ ngĩrigwo. So niona tũgĩcoka kwaria na rĩu nake Elder arahũra thimũ ndiroya, nĩ akĩhũre mũciĩ akĩigue kana harĩa makinyĩte kana nĩ mamenyire, aranĩria na arĩa onao marahũra thimũ yakwa matireka atĩa, no nĩ igaga Triza nĩ niĩ ahũrĩire na nĩ niĩ twaririe nake. So moka nĩ maigire arĩa mekũgũthĩtwo-rĩ nĩ matwarirwo thibitarĩ, mateng'eririo haha Ruiru private, nĩho marekwo first aid. So elders nao nĩ mokanire magĩũka nginya hau Ruiru private na magĩkora ngĩkwo first aid. So nĩ endaga kũririv kĩrĩa kũrĩ aciari, amere tondũ rĩu aciari nĩ mamakĩte, tondũ nĩ maiguire he mũndũ wĩkire atĩa ũthire. To make the long story short, chairman, sorry, nĩ mokire na tukionana nao niĩ ngĩkorwo ndarutwo Ruiru private ngĩrehwo hau Princeview nĩguo mamenye ũrĩa mekũndwara for further care nĩ ũndũ wa kũgũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa baba okire akĩnyona, rĩrĩa okire amambire makĩhetũkĩra ngari-inĩ tondũ yakĩrĩ o hau ndĩoetwo na yahũrĩtwo ĩgathira biũ. Hĩndĩ ĩrĩa okire akĩnyona erire brother yake, haha kũringana na ũrĩa ndona ngari ĩyo na kũringana na ũrĩa ndona ũcio ũbacire ũrĩa agũthangĩtwo, tondũ ahũrĩtwo kĩongo gĩgathira, agũthire head on collision ũguo kĩongo gĩgathira, akiuga kũringana na ũrĩa ndona haha anga ũhonokio ũyũ waona nyina haha nĩguo amũhonokia. Bwana asifiwe. Na kuma hĩndĩ ĩyo, that 6th May 2018, hau nĩho baba witũ agarũrũkĩire. Bwana asifiwe. Baba ũrĩa ũtendaga kũigua atĩ ahonoki no mathiĩ gwake, ũmũthĩ ũyũ kũngĩikara gũtokĩte fellowship nĩwe ũrandũraga, akoria kamũtarareherwo fellowship, katũtarareherwo fellowship.
Bwana asifiwe. Rĩu nginya ona andũ magĩũka moka rĩmwe naguo atomona akarĩ kũmathima aramathima. No hĩndĩ ĩrĩa augire atĩ ona kũngĩgoka fellowship gũkũ andũ a Ngai matikanaime matahetwo kĩndũ mangĩrĩa na manyue, so ngeragwo fellowship ĩgĩũka ngeba. Ngai amũrathime. Tũrũgame tuge kĩrathimo. Naguo wega wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe. Bwana asifiwe. Kahinda-inĩ gaka tũkũhe gĩkundi gĩa praise and worship na nĩgetha matũtongorie tũhote gũcokia Bibilia na Ngai nĩtũrathima. Udogorie mwaranije